Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kururia TV ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngiri guku kwa Absa Ground kuria kurukana kuria ndumo nene ya mugithi igakorwo kihanika muthenya wa rucio ari akurugia mwaka na ndagika ino gikiri na Paul the producer ndahitia niguo na ni uragibanga igongona riri kana ndumo no yothe agokora agitutariria rikinyite ha na mahariirie atia ni gutigirira ati we ugoka ndunakiboekana no agikenerera muthenya wa rucio. Karibu sana. Asante. Kururia. Good to see you. Thank you muno. Ni miaka mingi muno kuonagira hairaihu. Mwiroreri wa Kururia TV otogwo akirwo umuthi ni final touches ongirora umuthi niguo turarikiria maundu ma sound tent no akiona mwena wa VVIP ore ukihana kwina VIP mwena uri ungi screen cicio ni tuoha niki kingi mwena uri ungi ongirora ni ite ende tureka kuna ni kuri haha ri andu amatano ni guku magana matatu ro guku no ndigwisi by the way ongirora ri event ino ri ndigwiciria kona event ingi ya mugithi ithondeketwo mundu wa kamera ni akumuonia akumuthirukia muonia koguo ri ti uria tene tuthiaga ati ugathio mugatinda murugamite kuhana ongirora ni kuona andu ni hariririe wega mwana wa VVIP naguo mwana uyu ongirora ni kuona maundu ni maikaire wega mechonjo kuria kungi VIP ona maundu mechonjo anoka na andu amatawa makiri iguru nio manakioha nigetha turikiririe koguo rucio gakwa muthenya munene na nturerigirira andu aingi muno makiria na uriingira mwiroreri ni ati uingire thiini wa madfan.com wigurire tigiti waku tondu rucio no ni gwakorwo na muhatikano muingi muno nigetha rutigakana korwo na muhatikano muingi haria wa gate ya ngai stage ki koguo ni wega tha ici ugure tigiti waku ungithikiria kameme ni ukuigwa turanirira kuria ungiona matigiti mau mothe guthuka kuo wigurire tigiti waku rucio woka gutire kugiana no guka ugekirwo tag yaku we kaingira igongona-ini uguo niguo maundu makihana aini twina ingi muno rucio ona Karaiko Master hare ne hede timu yake na ingira hede marati ni tiuni mitabo 1 2 mundu gwitwo Joyce wa mama guku twakorwo na mzima mundu gwitwo Ben Githae guku wa homi wa maingi oho samidoh guku koguo ni gwakorwo na inagi aingi andamenya kuri ingi makaingira uguo kutu surprise haya maundu mahana uguo kwi mundu arerikana mwena wa thirikari ni mwirigirire atongoria kana ateti aria makorwo mayuka thina ikaro giki wa mbere akiri deputy president Rigathi Gachagua hihi ni agakinya thina ikaro giki iyo ri yo tutire shuha tokirogia mwaka ni ukini gikona maundu maingi no turerigirira obvious ndamenya atongoria thirikari maigana ona ni magoka tondu makigwa no tuki hype na no makienda gukena tondu ru event ino ni ya mundu wothe mundu endete mugithi mundu endete kigoco nyimbo cia gikuyu mundu endete kameme ni open guka ru tutingiuga ati hena andu aria turerigirira no mundu wothe uranjigwa kana uranyona karibu hihi kaundu gaka ni akorwo akihanika kana ni no tuge atiriri ta next time tukona ringi wakona ndumu engi na hihi mungimihe ringi mugithi festival 1 mugithi festival 2 na gukorwo na Wasafi festival ni muhariire maundu ta macio hihi otore gaka ni kameme na kameme ni kayuka muingi na muingi ungikiuga ri uguo nugo twikaga muingi ngiuga ni wega togera gacira kau ri that's the way to go. Okay. Kwa mundu haria mucii na hihi ndagakorwo akihota gukinya thini wa gikaro giki dikana ni mugacoka go provide footage kana maundu ta macio kana mundu enda kwionera online no yonera actually igongona riri gakorwo kimemerekio mwe kwa mwe kwetukira kameme kayu ka muingi K24 na kameme TV koguo that first kwambiriria thaa 3 thaa 4 uguo mundu ni akahota gufuata ona mucii na ndiramenya ikio kai nyuno mukakiheo links no tugibanga tukionane atia tugukiaria na areru makiri kiria tukionekana mwakiheo kirecia guki broadcast atamukia kameme tutire thina no tumwitikirie andu ta karango gwicire magakorwo live koguo ntukumenya kana tukamuneni no ni gakorwo kimemere kimwe kwa mwe tukira kameme kayu ka muingi na kameme TV na K24 koguo thoni gakorwo kirumiriro ria kurathie no wega ri ni wirehe ni wikinyie ndukanatigiririrwo uguo na experience ni mwago eni na mau otogwo wakithuria ri gwicire mwaka wa 2024 ri
nituguthi na mbere tugikaga maundu ta mayo guo koguo andu merigirire ciugo ciaku cia mwisho kuri mwiroreri na makiria mothe ri kuri mundu uri ukiri haria ri umere o ringi tigiti ni mbeca cigana niguo tigirira no wakinya gikaro giki tigiti regular ni 5 ma njomo VIP 5,000 VVIP 2,000 na gwiciro nayo wakirwo ni ukuona 5 mau tigute maundu maria tuhaririirie ri ndungiurirwo gutire guthineka ni cioro security nona kambuni iria twina cio cia security koguo ni maundu ni mega thank you so much nitwakena Absa grounds Thika Road KCA University wigirira ino ni exit 5 umite na town na umite na kuria ni exit na kwanga no ngirora KCA gutire mundu geraga Thika Road utekuna KCA University. Thank you so much. Karibuni sana. Yeah, asante. Haya, thank you muno mwero ritocemani muthenya wa rucio guko Absa Grounds no turora kiona haha uguo ni urakiona regular pako sawa maundu ti moru uguo wakingira hari ni urakiona stage ni yerekire hari uguo hari artist magagikorwo magiperformera naguo mwena uyu ungi ni VVIP haha ni kuga andu aria makiri na ciringi 2,000 magakorwo magikara haha uguo koguo wi mwiroreri ukiri hau na ni urakenda wakinya muthenya wa rucio guko Absa Grounds etikira gukahiohioha no kinye thini wa gikaro giki nguririkanie security iko sawa kinywaji nyamchom ciguko uguo ni wakorwo kiria ni wakorwo kinywa na maundu mothe magikorwo makiri chonjo ni njitagwo Jojo wako handu-ini ha Kururia TV tucemanie guku muthenya wa rucio ndumo nene ya mugithi bye bye.